Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa gatatu tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara na ũhoro wĩgiĩ entrepreneurship. Nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ tũkũaria nginya ũhoro wĩgiĩ service, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na tũranie kĩũria atĩrĩrĩ, no oigire Agĩkũyũ no mahũrire biacara icio makoragwo menacio. Mũndũ akorwo na kĩrabu, mũndũ akorwo na matatũ, mũndũ akorwo na kwa gũthambĩria ngari, na ta hihi ona ndĩritũ rĩrĩa rĩnoga, hihi no thire njige ng'ombe kana ngũre mbathi kana njige karabu hihi, kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi Agĩkũyũ mareka na marĩa marekwo thĩinĩ wa thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni Ndagĩtarĩ David Kabata, nĩ mũrutani thĩinĩ wa Kirinyaga University agĩthomithia entrepreneurship, innovation hamwe na economics. Karibu sana Ndagĩtarĩ. Mũno Ndĩritũ. Ũkeithie eroreri a Kĩmũrĩ. Eroreri a Kĩmũrĩ nĩ ndamũgeithia na mũno mũno ngwamba kũgeithia andũ arĩa gwitũ Kirinyaga, kũndũ gwĩtagwo Mathia, Ndima kwa macani, na ndĩmere ũmũthĩ nĩ Kĩmũrĩ. Macani no mũrakũria? Macani no tũrakũria. Mũrarĩhwo kĩ? Tũratumaga tũnini rĩ, no tũtwoyaga tũtũgwĩka rĩa Ndĩritũ. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ, kũrĩa Kirinyaga University nĩ atĩa wĩkaga? Kirinyaga University tũroigire tũrĩtaga mũndũ na agatwĩra kwĩna andũ tũronire maheni. Kirinyaga University ithomithagia entrepreneurship. Actually I'm a doctor of entrepreneurship na innovation, na nĩ hutagĩrĩria economics, tondũ ona economics no ndagĩkire nĩyo yarĩ area yakwa ya mbere ndathiĩ university. Na nĩ ngeragia gũteithia imwana nginya gũkũria meciria macio, nĩkĩo mũndũ akorwo hena kaũndũ angĩhota kwĩĩkĩra agatwara to the next level. Koguo kwĩ biacara na gũkũria rĩciria rĩtuĩke kĩndũ kĩnene. Gũkũria rĩciria rĩtuĩke kĩndũ kĩnene. Ndĩritũ twambagĩrĩria na rĩciria. Koguo ti mbeca. Ti mbeca, na hau nĩho thirikari ĩgũagĩra. Atĩ mũndũ wothe eragwo athiĩ yunibacĩtĩ akagĩre mbia. No na rĩu andũ aya marerwo mathiĩ magĩre mbia, amwe nginya meciria marĩa megwĩka na mbia matirĩ. Wambagĩrĩria na rĩciria, ũgacoka ũkeyũria nĩkĩ andũ mangĩgũra kuma kwĩ rĩciria rĩrĩ. Ũgacoka ũgathiĩ ũgathondeka kanyamũ twĩtaga business model. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka. Koguo business plans nĩ ciathirire? Problem witũ rĩ, he mũndũ wĩtagwo Albert Einstein na definire madness atĩrĩrĩ, doing the same thing the same way expecting different results. Gwĩkaga ũndũ ũmwe na nĩ expect gũcenjia maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ithuĩ bũrũri ũyũ rĩ, tũtũrĩte business plan. Ta rĩu ndĩronire thirikari nĩ yarugũririe business plan competition. Business plan is an implementation document. It's not a model. So what is a business model? A business model nĩ kanyamũ ga gũteithagĩrĩria create value to the customer, to deliver value to the customer, na go capture value ĩyo. Kũrari horo wa product kana wari horo wake? Ndari horo wa product ĩyo rĩ, customer na bata nayo. No thondeka product njega mũno, no customer ndari na bata nayo. Na hau nĩho business plan ĩgũagĩra. Business plan ũingĩraga rumu ũgaikara thĩ, ũgathondeka wĩ wiki, wamĩtwara kũrĩa nja rĩ, customer mĩrora ũguo agakũria nĩ wakwĩra ĩno nĩyo product ndendaga, ũkanyita marokora. Thank you mũno. Ningĩ ndĩna certified business coach na tagwo Betty Mwaura. Betty Mwaura, karibu sana. Wewe ũnjĩraga atĩ rĩu kuma kambuni nene mũno corporate ũgacoka ũgaoka kũrĩa marketplace wakorire nĩ thĩ igĩrĩ. Ĩno karibu sana ũgeithia roreri ya Kĩmũrĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ Ndĩritũ, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ nĩ kũnjĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie na andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma biacara na ũrĩa tũngĩongerera value maũndũ-inĩ marĩa tũreka. Na nĩ ndakena nĩ gũcoka rĩngĩ rĩrĩa ndarĩ haha rita rĩa mũico Ndĩritũ agĩkĩnjĩra rĩera-inĩ, we ũthiĩ kwanyu hande mĩtĩ igĩrĩ. Na tondũ I love challenges nĩ itũmaga ndĩciracirie
na ngigithie kuria gwitũ gwĩtagwo Kiruri, so ngiaria na andũ a Kiruri Boys High School, aciari, board of management, community na students and the teachers. Na on Saturday nĩ mandeheire mĩtĩ 1,000 na mwarimu nĩ enjithĩtie marima na tũkĩhanda mĩtĩ. Koguo mũtũme mbica nditũ ndakauga nĩ ndĩramũtũmĩire. Ndĩ nacio ndĩratũmĩire. Wĩ nacio nĩ atũmĩire. Arata akwa nĩ marandũmĩire. So I think we've done half of it na ndamũcokeria ngatho mũno nĩ gwathĩka andũ aitũ. Ũguo nĩguo tũkũragia bũrũri. Rĩu Kiruri in 10 years mbura no tũgakorwo nayo. Na nĩ tũkonaga mĩtĩ ya kwendia na kũrugĩra ciana, kwĩna ngũ na everything else. Na nyoni nĩ igũgĩũka na andũ arĩa angĩ othe. Na ngeithia andũ othe a Kiruri na ngeithia arata akwa na ngeithia andũ a Moat nĩ maugire wona ndoka ndimageithie Dr. Dan and the rest of you nĩ ndamũgeithia mũno. Asante. Andũ aya arĩa othe mathomaga nĩ ngoretwo ngĩmanyitithania. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ marketplace. Nĩ kuga atĩ aitwo nao mũthuri ti ndagĩtarĩ Kabata nao nĩ gũthomithia marathomithia. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, gũtuĩkaga atĩ mũgĩkũyũ wothe nĩ mũhũri wa biacara. Atĩ we wanoga gũthomithia university ngagũkorwo wĩna matatũ bara. Kana maũndũ marĩa mekagwo nĩ arĩa mathomire na arĩa matathomire. Mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria ha. Tondũ ũkĩrora maũndũ maya mothe tũraria ũhoro wa knowledge economy. Mũndũ akarora ũguo agathondeka app. Ndarĩ na tax. Ĩta gĩtegithi. Agathondeka an application. Ndagũkomba loan. Ndakũrĩha insurance. Na akorwo nĩwe wĩna kambuni ĩrĩa nene ya tegithi thĩinĩ wa gũkũ thaa ciothe andũ marĩ thĩinĩ wa mabuku ma mothio. Mũndũ wanjũrire nĩguo rĩtagwo tondũ andũ arĩa waragia nao ndũmoĩ. Rĩtagwo ibuku rĩa mothio no andũ magakorwo makĩaria. Na ndĩronire nĩ mbeca nyingĩ mũno nginya gatwarwo thĩinĩ wa stock market. Mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria ha. Reke ngumakia Ndiritu. Ĩyo reta ibuku rĩo thiĩ Facebook rĩ. Ĩna product ĩngĩ marehe market ĩretwo Libra. Nĩ ndũ ĩyo nayo. Libra nĩ kũingĩra rĩu maingĩra financial system. Marenda cryptocurrency. Nĩ wona ngĩaria ikuo nĩ njũĩ. Mwĩkage atĩ mũgũrage indo mũgĩtũmĩra Facebook na mũgacoka mũgatransfer mbia. In fact marauga mũrĩ transfer mbia ta mbica. Ũrĩa transfer mbica uguo nĩguo ũrĩ transfer. Gwatuĩka atĩ nĩyo nightmare ya mabengi. Rĩu na ona M-Pesa itũ rĩu ndwĩ no nginya mathire partnership. Wacoka warora partnership iria menayo, mena Mastercard, mena PayPal, mena Uber. Tatwĩre atĩrĩrĩ, tondũ hena kĩndũ gĩtagwo disruption. Nĩkĩ kĩu? Disruption innovation. Kwĩ type ithatũ cia innovation. Kũrĩ innovation twĩtaga sustaining. Kũrĩ innovation twĩtaga efficiency na kũrĩ disruptive innovation. Sustaining innovation nĩ iria sustainaga product market-inĩ. Ũgoka na product yaku nĩ yakinyire maturity ũkauga atĩrĩrĩ Omo with Powerform Plus. Rĩu ĩyo nĩ sustaining. Ũrageria gũ-sustain ga product yaku nĩkĩo gatigatende. Ũka maintain product no nĩ ũrathiĩ na mbere. Yes. Colgate Herbal. Ũkongera kahabo nĩ kĩ andũ mathiĩ na mbere na gwĩka atĩa. Rĩu ĩyo nĩ sustaining innovation. Efficiency innovation nayo nĩ yakũe tũma process ikorwo ci efficient ta e-citizen. Ta rĩu e-citizen is an efficiency innovation. Tondũ yatũmire andũ mahote gũtũmĩra maũndũ ma thirikari raithi. Innovation iria icenjagia mũtũrĩre wa andũ thĩ ĩno nĩ iria twĩtaga disruptive innovation na no ciĩtagwo empowering innovation. Tondũ nĩ kũ-empower nyambaga na ciambagĩrĩria ciĩ kanyamũ kanini mũno na ithiaga ikarora ũrĩa kambuni nene ĩreka ikeyũria kĩũria kĩmwe. Aya matuire arĩa no marenda product magaikũrũka haha thĩ makahe andũ acio me hau thĩ ga product ka wana. Ũguo maũndũ mothe mambagia tarĩ wana mũthenya. Ga product kau gagathondekwo nĩ andũ arĩa matikĩhota kũgũra ĩrĩa nginya arĩa me igũrũ magoka magaikũrũka makambĩrĩria kuoya ga product kau. Ũguo nĩguo M-Pesa yekire bengi. Yatũikirie kĩnyamũ ũguo gĩa gũtũma mbia na gwĩka atĩa na mũrika mwizi. Ũmũthĩ ũyũ customer we niĩ na Betty nĩ ithuĩ tũthondekete M-Pesa ĩgakinya hau tondũ twatũmĩra mũndũ ũtarĩ we mbeca tũthiaga tũkĩara M-Pesa nĩ tũkwenda mũtuonia tũrĩrivacaga mbia. Product tu ũthondekaga nĩ customer ũthondekaga product. Koguo customer ũkĩambĩrĩria ũndũ wothe wambĩrĩria wĩcirie ũhoro wa customer. Na nĩkĩo ngwĩrire idea generation, create value
develop a model, thiĩ gwĩ customer, uma nyũmba. amba ũrũgame hau icio nĩ ngwandĩka nĩ njũĩ Moses haha ndiganage gũkorwo atĩ ningĩ ũgĩthambia ngari twatigana gũkũ tũima thĩinĩ wa Kĩmũrĩ gĩkĩ gĩtagwo Kĩmũrĩ atĩrĩrĩ marketplace nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno Grad Cardone ngona andũ metagwo CK ngũcia CK arĩ gũkũ ũkarora andũ aingĩ mũno ndĩronaga nginya andũ aingĩ mũno ũkarora ũkona hihi muonere wao nĩ ũtiganu na ũrĩa tũrĩ na mũno mũno magathiĩ ũhoro wĩgiĩ knowledge economy we tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩthiĩte Dubai na mabũrũri marĩa mangĩ na njũĩ ona nginya ngũcia mwena Iruga ona ũmũthĩ nĩkĩ kĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa marketplace harĩa ndagĩtarĩ akinyia atĩ warĩkia maũndũ macio nĩ ũgũcoka ũthiĩ thoko nawe hana atĩa thengio Nderitu ngwamba kũnyita ndagĩtarĩ guoko na nĩ ũnjũrire kĩũria wanjũrire ndakiuma kũrĩa corporate the corporate of the corporates warĩ kũrĩa twekaga innovation ciothe inyitanĩtio guo every morning nĩ kũrania so ino product irathio na what can we do ũkauma hau ũgĩciragia rĩu tondũ nĩ njũĩ maũndũ maya mothe rĩ ndakinya kũrĩa njarĩ maũndũ ma gũthiĩ mathiĩte wega ũkariganĩrwo ũguo ndagĩtarĩ auga we tiwe ũmĩkaga product we nĩ idea ũkoragwo nayo na wĩra waku we mũruti wa biacara nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ which solution ingĩhe market and what is market wali ũhoro wa gap hena kaũndũ ta rĩu Uber rĩ let's go back to Uber tene rĩ wendaga kuoya taxi agakwĩra kuma haha nginya harĩa ũkũrĩhia ciringi 1,000 kuma airport twarĩhaga nearest ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ airport na ciringi 600 so mũndũ akĩrora ũguo akĩũria atĩrĩrĩ ũrĩa ũtakũ afford 3,000 rĩ agũkinya taũni atĩa akũingĩra matatũ for sure na agĩũka na ndege hau hakaiguĩka hatarĩ hega mũno koguo agĩthiĩ harĩa thĩ akĩ make it possible for us so ũgakiuma kũu ũkĩrĩ kana we ũgakiuma gũkũ ũkĩrĩ ũgathiĩ kũrĩa thĩ harĩa haratũhĩtĩria na andũ arĩa mokaga kũnyona wabici maumĩte corporate tondũ ngwĩciria acio nĩo aingĩ arĩa mokaga kũnyona Sorari ũhoro wa kambuni nene mũno ta cia kambuni nene mabengi thirikari makambuni maya ma thimũ na kĩ nĩ maingĩ biacara nene nĩ nyingĩ mũndũ ageciria atĩrĩrĩ rĩu niĩ hau ndakinya rĩ niĩ no thiĩ njĩke kaũndũ kũrĩa nja na nĩ aragĩthukio ũguo akaigua bengi hena kanyamũ agoka ũrĩa we eciria atĩ nĩguo agwĩka rĩ without consulting kana gũthiĩ ona kĩrathi ta kĩa ndagĩtarĩ rĩ agathiĩ akandĩka business plan arĩ o wiki akandĩka business model arĩ o wiki actually mostly copying and pasting koya ng'ania karehe ũrĩa arona te successful akahũthĩra mbia nyingĩ agathiĩ agetha kĩnyũmba gaka kĩ akarehe indo agaikara hau nacio nĩkĩ na agatũthondekera business cards na thaka mũno thaka ciĩna gold kaingĩ ndĩronire ta irĩ gold atĩ na rĩtwa rĩake rĩtonyetio thĩinĩ ndio customer arakwĩrorera ũguo akarigwo atĩrĩrĩ rĩu ĩrĩa nĩ yao nĩ agwĩka atĩa kwa sababu ndwamuinvolvire you didn't involve the customer my coach CK na nĩ agũka nĩ akorwo na event on Friday na akiona mweke umwe rĩo keke mũri nĩ ngũmwĩra ndĩronire na function nene mũno kũrĩa Rwanda very big na twathaka andũ aitũ nĩ tũkũovertake ni these other countries because nĩ tũrarega ku invest in knowledge na tũkarega ku invest in our own personal development yani gwĩkũria hakiri ciaku nĩ tũgũkinya hau rĩu ũgagĩũka na product ndũna involve customer coach anjĩraga atĩrĩrĩ anytime ũretha product ũrathondeka karamu gaka ta wĩyũria atĩrĩrĩ why would a customer buy this thing from me not reke thondeke kena blue ĩno nĩ njega mũno according to who na tondũ wathondeka icio ciothe ndũcigũra ciothe rĩ no nginya na hau nĩho andũ aitũ marahĩtia na nĩ njũĩ nĩ ũraugire atĩrĩrĩ tũkwenda tũrore the place and the pace ya biacara in Mount Kenya hau nĩho tũrahĩtia tukoya kindu tugathondeka wega no ndona tugathiĩ tukarehe indo ndona mũgũri na nĩkĩo andũ arĩa manjĩrĩirie biacara tũgĩtigana rĩngĩ matiathire college kana matiathire ona high school o makĩingĩra biacara-inĩ ĩyo ndoro-inĩ ĩyo nĩ mamenyete rĩu by this time nĩ moĩ kĩrĩa customer endaga na kĩrĩa atakwenda rĩu we wauma gũkũ ũgathiĩ ũgakora mwanake ũrĩa mwatiganie nake now the difference between you and him nĩaigire handũ ya ka nĩarĩithagia ng'ombe na ũgauga rĩu ũkũrĩithia ng'ombe ndoima Kĩmũrĩ
Ngauga nĩ mũgwĩtĩkia. Nĩ mũgwĩtĩkia. Ngagũra ng'ombe 50. Ũkagũra ng'ombe 50 cia grade. Ũgaciga. Na iria ciĩ mĩkamũ ĩrĩa imported. Ũgoka nacio. Ũkariganĩrwo mĩaka ĩyo arĩithia ng'ombe rĩ, oragĩte ng'ombe 100 we ũragĩte nani. Na akamenya ndoraga ng'ombe 100 ciakuire nĩkĩ, we ndoĩ ciakuire nĩkĩ. So ũkaiga ciaku ikanjĩrĩria gũkua. Na tondũ mwena difference ĩno ya mĩaka mĩingĩ, na we nĩwe kira something capital intensive. Na actually this is what is happening. Ciaku 10 rĩ, igakua 10, igakua 15, ũkanjia kũgĩo nĩ depression. No ũyũ rĩ akũrire kahora, aigire kang'ombe kamwe, 2. Njigua methaa mũtikai. Makaũciarithania ũgatuĩka breed. Ũgatuĩka breed. Ona nĩ ndĩronire nĩ mamenyete gũciarithania ngũkũ, kĩgũkũ kĩnene kĩa broiler na kienyeji. Ageretwo ngakũroira. Magoka na gakũkũ kangĩ hau. Gĩkũkũ kĩa kilo 5. So we bring products to the market. Now hĩndĩ ĩrĩa tũga product turauga product nĩ kĩ? Product nĩ ndĩrito. Product nĩ something tangible. Niguo twamĩdefineaga tene. Na nĩ ngwenda andũ aitũ tũrore biacara in a disruptive manner. Tene tũgĩthomithio business nĩ mwarimũ witũ rĩ. Atũra product is something you can touch. Uge ta ngirathi ĩno. Ta ngirathi na metha na kamera ici na ngari na mĩgũnda onokorwo you can see na karamuta gaka na nguo na kĩ gĩothe. Service twadefineaga as something no ũmĩendie no ndũngĩmĩhutia. However, with the disruption ĩrĩa yũkĩte rĩ, nĩ tũrageria andũ arĩa me biacara-inĩ kũrora atĩrĩrĩ, how else can we redefine what you have? Na nĩtũkwaragia na ndagĩtarĩ kĩroko tukauga atĩrĩrĩ, ta rĩu we experience ĩrĩa wĩnayo rĩ, kana mũndũ ũcio ũrakĩrutĩra bengi wĩra rĩ, onani no mũkũ examine your many years ya gwĩka media rĩ is a product. No we no so ndibatiĩ kuma ngaige handũ. You are a whole product on yourself. Na niĩ ndikuga ndukaige handũ ya no gwĩcia no to have a conversation na ndagĩtarĩ tũrania atĩrĩrĩ, we waiga handũ ya na mĩaka ĩno yothe ũrutĩte wĩra rĩ, na network ici ciothe wonete rĩ, nake ũrĩa ũtarĩ nacio ũrendeke atĩa? Aborũgamĩrĩra hau beti atĩrĩrĩ, tondũ nĩcio tũgũkorwo tũgĩikĩria ũiga product na mauga atĩ ona tarĩ waihũra, reke tũgĩkiuga rĩrĩ ndĩritũ mũige hau, ũige mũrutani ũrarita na mũthuri tũraragia nake anjĩra akoretwo mũrutani mĩaka 40 aranjũria andũ acio wĩtaga ũgĩ ũguo rĩ mangĩnjĩra njĩke atĩa? Ndamũria mwarimũ mĩaka 40 ũrenda kwĩrwo kaũndũ kana a civil servant 65 years nĩ retire kana mũndũ wa bengi tarĩu haida kaũndũ kabũndĩrwo atĩ ona andũ arĩa mũno mekũrĩa matũra-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma mathuri na matikanjigũ nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ arĩ mũnene mũno thĩinĩ wa bengi kana thĩinĩ wa makambuni no hihi harĩa hihi arona rĩũrĩro nĩ hihi mbũri cia thuri mũthenya wa Saturday rĩu rĩ tũkwambĩrĩria harĩ mũno mũndũ ũrarĩ na ũndũ arekaga ndagĩtarĩ na mũno rĩrĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ Ndĩritũ customer ndagũraga product, customer agũraga value proposition value kĩrĩa kũgĩa kuma gwĩ kagoti gaka mũthenya ona kagoti gaka ga value no gwatenga gate customer ndagũraga product agũraga value. Rĩu value nayo nĩ kĩ? Rĩu Kenya nguhe example njega mũno yaku. Rĩu niĩ nĩ niĩ rĩu ndĩkĩmũ ĩyo ĩkĩmũrĩ ũtwĩtire haha twĩna beti tuke tukirietire viewers yaku value na kũmera ndeto icio tũramera kũra nĩ magĩrĩire kũrĩha kwanje ndũgĩtige ngũganĩra rũgano ũrĩa ũkũrathiĩ na mbere kĩmũrĩ gĩaku rĩ na inoro rĩ nĩyo delivery system ya value ĩyo wewe ora capture value watoa nĩ tũgũikĩria gwĩka atĩa advertisement rĩu nĩ ũgũkorwo gĩ capture value wanyita biashara nĩ create deliver capture value indo icio ithatũ mũndũ wothe ũrahota create value na kaũndũ na create value na kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ na problem rĩu ya andũ aitũ wa mwera create value meciragia maũndũ manene gũthondeka ndege na gũthondeka mũgithi akĩrĩ mũndũ witũ ũrathondekire tuk wĩtagwo Njogu kũrĩa Laikipia no rĩu okay ndigũkĩhũra mũndũ ngahora nĩ ndacionire ciake kũrĩa devolution actually kiuno kĩo gĩatwarirwo
devolution conference No, as long as ni ahota haria go capture value kwendia athondeka kanyamu ahetwo order ngũcia rĩu nduthi 50 riu hau nĩ kuga nĩ akiriĩtire value he kĩndũ andũ maragũra nĩ ũndũ marona kuma nduthi no arehe yes ĩna ũndũ ũratũma andũ magũre, that is the value. Tarĩu t-shirt ndingĩgũra t-shirt ya ciringi 100 nyandĩke Ndiritu Waihũra haha andũ maririkane ĩyo nĩ Ndiritu Waihũra ũrĩa moĩ mamĩgũre ciringi 300 rĩtwa rĩu Ndiritu Waihũra nĩ wathe ciringi 200 na ndakiriĩti value na no wahe rĩciria no anyita na andũ matikanyandĩke matanjũrĩtie rĩtwa rĩu nĩwona rĩu haha twĩ value delivery system na nĩwona nĩ yarĩka create, deliver, capture value. Biacara yaku ũngĩaga maũndũ macio matatũ ndũrĩ biacara-inĩ ehuta ũthiĩ biũ. Ingĩona mũndũ rĩrĩ tondũ ũrakora tarĩu kwa mũhiano tugire tũgũtonya mũno tũtanathiĩ kũrĩa rũgongo ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩraruta wĩra rĩ uma harĩa airport nyita bypass ũgũkora kĩ ũkora kwa kwenda nyama tiguo wewe hakina supermarket cigana ona thiĩ tũrathiĩ na Rware betũrũ Mũraini we no ugo ũhoro wakwa nyuma cai na kũrĩa kũngĩ kahũa ũkeuria atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ atĩa megũtũmĩra ũgĩ ta ũcio waku. Problem ya andũ aitũ rĩ nĩ gũkobia. Actually issue ya value creation rĩ ithũkagĩra gũkobio gũkũ bũrũri ũyũ na mũndũ ndakobagia acenjie ũndũ ekaga ũrĩa ũreka. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrona na biacara handũ akona kamodelo kau igwa ndakwĩra Waihũra create, deliver, capture value. Na nĩkĩo ũrona Sonko aremagwo nĩ hawkers ya Nairobi tondũ hawkers ciakoragwo na concept kau akiri amenyaga atĩrĩrĩ Betty tondũ ikaraga mwena wa Nairobi town rĩ ndangĩenda gũthiĩ Marigiti kũgĩra kĩ nyanya na mboga tondũ nĩ akũgĩa ndoro agaciruta Marigiti agacirehe haha Tom Mboya harĩa stage Betty ahaicagĩra ngari akiriĩtĩra Betty value ya kũmũrehera nyanya hakuhĩ nake agacoka akĩinũka agacoka capture value na tũbeca tũrĩa arekaga atĩa athondeka difference ya athondeka na ni savera time na go savera time rĩu icio nĩyo value time nginya go savera time rĩu ũngĩrora M-Pesa rĩ tabe yuri atwatũraga bila mbere ya M-Pesa to nginya rĩu inuke gĩcagi-inĩ ũkũnyuguta kanyamũ ĩraini ciakoragwo bengi niĩ ndwĩ ndarĩ ku andũ makĩiyũria statement cia gũthiĩ atĩ maratathi ma gũthiĩ gũtransfer mbia matũraga bangĩte raini ũmũthĩ ũyũ value ya convenience tu ya M-Pesa nĩ yaratũma mathondeka mabilioni macio ma mbia ũrora magĩthondeka. Ngũhe example ĩngĩ M-Pesa yarĩ na thĩna ũmwe ndũngĩahotire kũrĩha nayo ũtambĩte kũruta mbia na rĩu hau nĩho lipa na M-Pesa yokĩire gũ-create value ya kwehutia pin ĩno ya gwĩka atĩa ya kũruta mbia nĩkĩo ũthiĩ ũrĩhe ũguo nĩguo product ithondekagwo na nĩ customer woririe koguo makĩ-improve na nĩ customer woririe akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndathiĩ mũkawa ndarĩa ngũkũ na ndiuma na mbeca kaci nderorwo nginya yambe njũge harĩa njangethe M-Pesa ya kũruta mbia nĩkĩo njũke ndĩhe nĩũndũ akĩmahe problem koguo problem statement ini makiuga atĩrĩrĩ reke tũthiĩ twethe solution. In fact nĩ kamwana njũĩ gathondekire nyamũ ĩyo kore nake arĩ intern gagĩthondeka wanyita magĩkiriĩtĩra value na kũhotithia kũrĩha mbeca ũtakwamba kũruta ndũĩ customer rĩ na akona kanyamũ customer nĩ indo igĩrĩ wagĩrĩire nĩ gwĩciria ũhoro wacio ũkĩrora value ĩrĩa customer egwĩka indo igĩrĩ gain ĩrĩa customer ekũgĩa na pain ĩrĩa customer arathiĩ through gain na pain wokiruta mbeca ciaku ũkarĩha ciringi 30 nĩkĩo ũthiĩ ũkarĩha irio rĩ ĩyo nĩ pain gain na pain aborogamira atwatwĩra model nĩ create, deliver, capture value biacara ciothe thĩ ihona ũguo waĩkĩigua ndeto ici nacio tugaga nĩ kĩmwe maũndũ macio wa maigũ create, deliver, then capture value waĩkĩona gĩkĩtagwo Kĩmũrĩ University tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.